ugakiuga gwa kiongo guothe no kameme muriithi wa jeans wakijira listen from Mombasa Changamwe, asante sana. Mundu gwitwo Davida wakija Bugush wakija tukotuni sana wakiuga mwena wa Naivasha guothe no kameme. Mundu gwitwo Jude Mso wakija tukotuni sana. Martin wa Janet acio nera marikite kuingira kure mwena wa Kameme TV page na page ya Martin wa Janet. Mundu gwitwo Dr. Kamau Araneti kuhana te Kamau Araneti, Dr. Kamau Araneti, asante sana guko imitabo ine ikara hau tugoshe Ngai. Mundu gwitwo Pius tuhingurire na ihoya. Wathani ni twagutia na twambararia ritwa riaku ni uguo wi mwega ni uguo wi mwihokeku thiini wa ritwa riaku itheru. Thengi tono atugomithania haha ringi tuke tukugoce na tuguthathaie Mwathani amukira ngumo no gociriri na gitio. Haundu mwe tugukuhoya torio turaga muo Mwathani tugikugoca na tugiguthathaia Mwathani ukohonokanie uhonanie wambararanie wike maundu manene na mautugi Mwathani thiini wa ritwa riaku itheru. Tohoa roho waku mutheru akorwo hamwe na ithui nginya hamwe na mwiroreri witu turathime no twike wega ngio twaho korwo wikiambiriria kiega gitagati gwatwo na kirikiriro twetia roho waku mutheru na nwega-ini waku na murugo Jesu Kristo ithothe tuge amen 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 amen. Thank you, karibu sana tugoshe Ngai.
kĩo gĩkawa gĩgaitĩka. Ole mana tanyeki, ya wona kawa
yukire Ahora quiero amagata Ega kia makerio pawa kewa Yokwane nye moto ire moyo metie Maondo maonini mona mona Maondo maonini mona mona Llegó con aquel unique de que Ereke nekianga ire koyo Ote komena nekiongo ujenge kwa mukimenge Nekiongo ujenge kwa mukimenge Ereke nekianga ire koyo Ote komena nekiongo ujenge kwa mukimenge Nekiongo ujenge kwa mukimenge
Nesiro wakoro Twaro ine kana wikyo kwa ngoma Mutongoria we thino agakwirira mutongoria ndukarira igulu Nesiro wakoro Twaro ine kana wikyo kwa ngoma igulu Nesiro wakoro Twaro ine kana wikyo kwa ngoma Matoma kwa makaiwa kumo yaku Maitho make onera mawiko Makuka inga kuosha Narora irema Inga kuosha Reikia maitho ero inga kuosha Ndona mutambu Ekewa mae irio inga kuosha Narora irema Inga kuosha Reikia maitho ero inga kuosha Ndona mutambu Ekewa mae irio inga kuosha Narora irema Inga kuosha Reikia maitho ero inga kuosha Ndona mutambu Ekewa mae irio inga kuosha Naguo oti waku Ngai ni munene Rĩu inainagia ngoro cia thamaki Nebukadinezar unene nĩ kuona ũhoti waku Narora irema Inga kuosha Reikia maitho ero inga kuosha Ndona mũtambũrũko wa mai irio inga kuosha Ani gũtũra ngũca nginya tene Koragwo kumagio Ngai wakwa O nginya irĩmi ciothe imenye gũtirĩ ũngĩ Ngai wakwa Narora irema Inga kuosha Reikia maitho ero inga kuosha Ndona mũtambũrũko wa mai irio inga kuosha Ani gũtũra ngũca nginya tene Koragwo kumagio Ngai wakwa O nginya irĩmi ciothe imenye gũtirĩ ũngĩ Ngai wakwa Narora irema Inga kuosha Reikia maitho ero inga kuosha Ndona mũtambũrũko wa mai irio inga kuosha
wega mwathani Jesu arogocwo wewe mitambo-ini. Thank you very much na ndiramukira message ciaku ngakena ni tondu wa uria utwiroreire na njira nene muno Muruto Martin Kesh. Thank you very much. Mundu gwitwo Virginia Shira mwana wa Kigajo ucio akorogwe my sister. Mundu gwitwo Shiro wa Huru Market. Asante sana Shiro wa Huru Market. Ndirona uria ureka vidole ni kuga rwimbo rwagirite muno. Freezer Blessing mwana wa Nyanyuki. Asante sana. Thank you very much. Mundu gwitwo Peter Mwangi Muigai Marigati guku niku ucio ni ithe wa mundu gwitwo Royce Mwangi areto Peter Mwangi Muigai ekuria Marigati. Kuu ni mwena uriku? Marigati tuned. Haya tumenyithie mujuri mwena uriku muthuri? Mundu gwitwo Bidani Mushero gakijira Nyanyuki twikotuni sana. Mundu gwitwo Samuel wa Rugwi gakijira Juja guothe no mitambo ya Kameme TV muthigi wa ruriri. Mundu gwitwo Maina Karis Kariuki gakijira tukotuni sana kabisa. Mundu gwitwo Keri wa Mamu gakijira Martin wa Janet my brother tukotuni sana na turi arathime ni kigosho kiu na nyimbo cio ni thaka aria marakindumira cia Kawaru. Thank you very much. Mundu gwitwo Bishop Maina wa OTC. Asante sana Bishop Maina wa OTC nigukorwo wi mitambo-ini. Mundu gwitwo wa pa wakijira uko mitamboni sana na hiyo kigosho iko sawa sana very much. Mundu gwitwo Hamza Makadara uyo tumwitaga Shiro wa Huru Market oro ringi agereta cia kure cia Kawaru. Mundu gwitwo Shiko asante sana. Mundu gwitwo Sami inyothe mugereta cia Kawaru ndirakimwona ona kure mwena wa YouTube nigukorwo gitambura rothe me mitambo-ini guko gwa Kameme TV muthigi wa ruriri. Ngakiona ni ndeka nini muno itigarite nigetha cihande thaa 5 na gukorwo ngiamukira muhotani wa mbere ithaa riria thaa 5 tutanaruga uguo ni gukorwo ngiethana na muhotani wa mbere. Na ni wewe hau wewe na thimo yaku wewe na shiringi 29 kana we na shiringi 30 kana shiringi 30 kana shiringi 50 ona kana shiringi 100 peke yake thimo-ini yaku no ukorwo kiamukira mbeca ici ukihinya *671 hash ukorwo kihinya *671 nina ni wira wakwa ni gukuria wi mwena uriku na mukira mbeca ci wiha wekira haria ha mauti ciringi 29 wakinya ni box ira thatu kahinya imwe wahota gukora 300 kana 200 kana 150 ona kana 100 ria 20. Oho kwina bonus cia andu megukinya andu 10 ithaa ria mbere na andu 10 ithaa ria keri ona andu 10 ithaa ria gatatu. Ndiramenyithio ni producer twambe tuthie break ure matuka-ini tucokererie na mwago wa nyimbo tu tucoke tuingirie ndungata ya Ngai iria rikitie gukinya guko gwa Kameme TV muthigi wa ruriri. Twende. Kameme TV. This August on Sins and Roses. Hello, Dad? Ayala, my dear. Are you okay? Why aren't you calling from your phone? Mom literally threw our phones out of the car window. She's acting really strange. It's like she's not herself anymore. Tell me, Dad, what's going on here? Is she acting like this again because of her accident? Hello? I want to speak with Tibet Kyoksal. Mr. Tibet's not in a position to take your call. But this is very important. My daughters and I need to leave this country immediately. Listen to me. I know him personally, okay? Just tell him it's Barak. You know, I have always thought that you were the most perfect mother. Don't miss Sins and Roses this August only on Novellas Plus. True understanding requires more than a headline.
The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Shama Wagishadi. Hospitali hakuna madawa yet politician ana tablets anapeleka bibi for a treat. So you join the dots. Allow ya dukuduku. Muaragia Neri. Kwa street mimi wanatumia mbinu zote literally kuwa rich, na kwa poetry mimi wanatumia mbinu zote literally kuwa rich. Mugabo wa ngano. Ewe mwanake kana mwiretu utari wira kana urihagwo mushara wa igoto. Dukainame ngoro ringi. Asia Wedo. So baby girl, Minister of Enjoyment. unanipa sleepless nights by the way. I want baby girl treatment. Etekera tuthie rugendo. Menya adu aria marina tarada. Unabraidiwa na 50 unajua vizuri life si 50-50. Mama mboga kuna beef for 7 days amesukuma wiki. Iheo cia mwanya. Nyitanira na idue tukeiturura goko wa Kameme TV muthegi wa ruriri. Kila tunapopitia majaribio maishani, sio kutuonyesha udhaifu wetu, bali ni kutusaidia kugundua uwezo wetu. Basi tuzilaki changamoto za maisha, kwani zinatunua na kututayarisha kwa siku za usoni. Kupata uwezo wetu kama skiza tune yako, dial *811 *615#. Hihi wina kioria kana woni wegie umemerekia wa Kameme TV? Twandikire woni waku kuhitukira Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandikire email kuhitukira info@mediamax.co.ke. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Thank you very much. Ni ithaa rĩa kerĩ na ithaa rĩ nĩrĩo tũiguaga ndungata ya Ngai, na norio tunyitithanagia nyimbo ciganona tukaigua tũrĩ arathime cigakĩhanda thaa thita. Ũguo ndũgĩikare oro hau, tũtwarane nawe kuma thaa ici thaa ithano o nginya cikwĩhanda rĩngĩ thaa thita. Tũcoka ningĩ tuoe ithaa rĩu rĩngĩ tũtwarane nawe nginya o harĩa thaa mũgwanja. Na gakiona kũrĩ na andũ matũikarĩtie na njĩra nene mũno. Wa Bishop Maina wa OTC kũrĩa mwena wa Facebook ndĩrakĩmuona raiga ako ndani sana, na ũmũthĩ ndungata ĩrĩa ĩgũtũhe kiugo kĩa Ngai etagwo Reverend Annie Lawrence. Niwe wĩko ndani ya nyumba. Annie Lawrence muini na muhunjia, na niwe tukunengereria kiugo, na ni mbeũ njĩthĩ Gen Z othe maikare hau maigue ndumiriri ĩrĩa tukunengererio ni mtume wa Mungu Annie Lawrence hamwe na ithuĩ ndungata ya Ngai twendete thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na anoka haha agatũrathima, na nĩ wa arata aingĩ na nĩ wa aheshimiwa aingĩ mũno, ona kũrĩa tuma ona kũrĩa nyuma twatinda oro nake.
ena ngobia ya uini na ena ngobia ya utungata thiini wa kuria mwena wa Kinyona kuria tumana Honorable Sabina Wanjiru wa Chege. Thank you very much. Haya, riu ndirakimenyithio ithaa riri ria keri kwina mbia na besha gukunegereria kama kawa otogo ndakunegereria ithaa ria mbere uguo no gukunegereria ithaa ria keri. Ndakuririkania turahinya *671#. Turahinya *671# ugakorwo kiamukira besha. Wakinya hare ha amount turekera ciringi 29. Wakinya hare ha box ukahinya imwe ni nani Martin wa Janet ugeterera kunegereria besha fari ciringi 200 kana 150 ona kana ciringi 100 na kwina bonus ithaa ria mbere andu nimekirirwo besha na njira nene muno. Bonus andu 10 nimekirirwo riu na riu ithaa ria keri ndirona no message andu marekirirwo besha uguo geria munyaka ucio ni nani Martin wa Janet gicokereria ngoro gikunengereria besha icio fari na ndikiukana mundu gwitwo Daudi twina muhotani wa mbere. Haya arikia kuonekana akorwa agitumenyithia mundu gwitwo Reverend Dan wa Mariamu kanitha wa Bethsaida wa Taram. Tuko tune sana Ngai amurathime mundu gwitwo Dan wa Mariamu. Inyuothe mwe mitambo-ini Ngai amwike maundu mega ona ma kirathimo nigukorwo mwi mitambo-ini. Kanitha uria witagwo wa Mtume Peter wa Gatanga tuwitaga atia Bethlehem Juda muthenya wa Sunday tugakorwo tugithoma kwanyu muthenya wa Sunday Bethlehem Juda tugakorwo tugithoma kwanyu arata akwa mashabiki makwa muthenya ucio ningakorwo ngika recording ya nyimbo ithatu ndiracita 3 in 1 na kuingira no ukorwo wina nguo ya white na gold tugoce Ngai tumwambararie na tucoka turute nyimbo icio cieta video nigetha ugacirораgira thiini wa YouTube ugacirораgira thiini wa TV ni uguo we wendete kuina biu wendete kuina kigoco turacieta 3 in 1 ugoka ni kunyitithania nyimbo ithatu uguo ukahariria kuina ndagika imwe ndagika 17 hatari kurugama ndagika 17 hatari kurugama rwimbo tu rukarika uguo niguo turuinite na uguo niguo tukaruina muthenya wa Sunday uguo kuria kanitha wa Bethlehem Juda tugacemania Dan wa Mariamu kwambiriria thaa 8 andu othe magakorwo makinyite no ne tugakorwo tumite kwa Reverend Annie wa Lawrence na anniversary ni akorwo agitwira anniversary yake ni ya miaka igana ya kanitha uria arahunjia gukamba kuroka ku nigetha tunyitanire na ashirika kanitha ucio tuthome nao na atongoria tugakorwo twinao arata Annie Lawrence tuthome nao rucini mundu kahota kumagare ninge ma continue nginya hwaini uguo niguo gwako kuhana muthenya wa Sunday. Haya ndira gutengeria thimu-ini yaku wikire rugambi rwakwa nie Martin wa Janet nigetha arata kumakuhurire maigwe rwimbo rwitagwo Ngai githindwo nduire mwaririria wakiugo gia kunyinage na rwimbo Ngai ndukanareke ngaconoka ndurire itikano ige nduri hinya. Yes, urahinya thimu yako kahinya *811 *49#. Uraya thimu yako kahinya *811 *49#. Rwimbo ruru kaingira thini wa thimu-ini yaku chivi arataku aria makwendete muno makiria aria maikara magikuhuragira thimu. Ungena muru akuhurira thimu ni yakwendete. Ungena muru raikara agikuririkanagia uhana atia. Kwanyu kuhana atia. Ngwendaga tu kumenya kana wi sawa. Ucio ni mundu ukoragwo hamwe nawe ngoro-ini. Riu kwi mundu kuhuragira thimu aikorwo biu muti ndanaigua nyotoka wega horo wa kaethemethi riu ningiaga kuhuria thimu mukaraniria araiguaga rwimbo ruru rukiina thiini wa thimu-ini yaku araiguaga rwimbo ruru rukiina thimu-ini yaku riu rendo hinye *811 *49# agaruigua muno makiria na gwikira rwimbo ruru hatiri kindu urarihi urona ki mwerekera wakwa mwonererie tucokeri na nyimbo igiri ithatu thiini wa Tabi Maina coka tuingirie Reverend Annie Lawrence. Igithindwo nduire mwaririria wakiugo gia kunyinage na rwimbo Ngai ndukanareke ngaconoka ndurire itikano ige nduri hinya. Njitagwo Martin wa Janet rwimbo ruu rwitagwo Ngai ni wanduire mwaririria no ruingire thimu-ini yaku arata aku makuhurira makaigua rukiina thiini wa thimu-ini yaku toya thimu yaku thaa ici uhihinye *811 *49#. Oya thimu yaku hihinye *811 *49#.
Ngai ndukanareke ngaconoka star 811 star 49 hash. Wikira rwimbo ruu hatiri kindu urarihio oronaki tamakano ko support ministry yakwa ni Martin wa Janet tondu mundu uri ukundanagia tumai onake ni agakurio tumai. We shabiki wakwa ndoe thimu yaku hihinye star 811 star 49 hash. Good. Oguo niguo ureka mwiroreri wa Kameme nawe rwimbo rugakorwo ruri thini wa thimu-ini yaku. Tukwamba kuina nyimbo ithatu iria tugutongorio ni Tabi Maina uria twinake thini wa tabarĩra-inĩ ĩno ya Kigoco. Twende Tabi. Moitereria maguta ni Jehova, unomurathime, ni murathime, unomurathime, ndangerumĩka. Yehova Jehova nĩ igũrũ rĩakwa, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mũriũ wa Jesi. Moitereria maguta ni Jehova, unomurathime, ni murathime, unomurathime, ndangerumĩka. Moka Samueli Jehova kimarega tondu ni mwirwo ni roho agikoro ria kihotania gatigwa cionokete mundu murathime ni murathime. Yehova Jehova arĩ igũrũ rĩakwa rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mũriũ wa Jesi. Niwe mũitĩrĩria maguta ni Jehova mundu murathime ni murathime mundu murathime ndangĩrumĩka. Esire bonike kaya kwa maria dosikara oka wala bimo makino ya koma unomora bime ne mora bime unomora bime dangerumeka lilo Jehova aliro yakwa ere ni daria morio wa Jesi e moitereria maguta ne Jehova unomora bime ne mora bime unomora bime dangerumeka. Oneiga turumeka Ngai karia wokite niguo gakue meia mothe makĩrĩndĩ. Oneiga turumeka Ngai oneiga turumeka Ngai karia wokite niguo gakue meia mothe makĩrĩndĩ. Mbere ya Mwathani Jesu aujaia wewe ni akiuga thondeka njĩra ciake. Oneiga turumeka Ngai oneiga turumeka Ngai karia wokite niguo gakue meia mothe makĩrĩndĩ. Oneiga turumeka Ngai oneiga turumeka Ngai karia wokite niguo gakue meia mothe makĩrĩndĩ. Jorodani okaga Joana kimwirorera ngamaiga. Oneiga turumeka Ngai oneiga turumeka Ngai karia wokite niguo gakue meia mothe makĩrĩndĩ. Oneiga turumeka
Jesu mwathani nyone mutu ketine gai toro getine Jesu mwathani toro getine Jesu mwathani toro getine Jesu mwathani toro getine Jesu mwathani toro getine Jesu mwathani.
nĩguo tũkĩrĩrie ona ndekĩreka kurorire tuone kurorire nĩro nĩtuĩke ithuĩ nanagĩrĩrio nĩ mũhuko wakwa nĩguo thithithite atũrĩ tũtigũikara rĩngĩ mwathani nĩokĩte atũnyita guoko ithuĩ tũtirĩ oiki nĩguo thithithite atũrĩ tũtigũikara rĩngĩ mwathani nĩokĩte atũnyita guoko ithuĩ tũtirĩ oiki. Wendo sejagia kai arata no macenjie no wendo gĩcenjia nĩ wega mwathani tondũ wendo cenjagia arata macenjia we Ngai ndũcenjagia maraneneha we Ngai ndũcenjagia o we ũtacenjagia nĩwe gũtũũrĩra nĩ wega mwathani tondũ wendo cenjagia arata macenjia we Ngai ndũcenjagia baraya neneha we Ngai ndũcenjagia o we ũtacenjagia nĩwe gũtũũrĩra Jesũ nĩ wega mwathani tondũ we ndũcenjagia arata macenjia we Ngai ndũcenjagia baraya neneha we Ngai ndũcenjagia o we ũtacenjagia nĩwe gũtũũrĩra. Asante sana. Wow. Nĩ rwĩmbo mũno rwa kũingĩra kĩhunjio-inĩ atĩ arata no macenjie no we Ngai ndũcenjagia. Wanerĩgĩrĩra arata no kamehoka no kamahe kĩande na ũkarĩrĩra kĩanda kĩu magacoka o magakũgarũrũka. No nĩ atĩ Ngai ndacenjagia na ndahana mũndũ na ndarĩaga ngima kwa mũndũ ndaikaraga kayore na ndahakagwo. Ũrĩa ũngenagia wa Ngai nĩ atĩ arata no macenjie ona magũikarĩre ndundu makwarĩrĩre
no he mwene waigire ati o hau na monjaragirira mwene ndumeo ni murata wa o hau muraria mwene mehehu iyo mwene meciria mau mwene moyo wanyu bas mwene mioyo yanyu ni murata wakwa to no wina moyo kanua kaguraria no akahinge mumero uguo ma auge ndukaria na ige ndukaria ndwagiuka ndoka Ani Lawrence ndoka ndina ndumiriri wega wa Ngai na thayo wa Ngai no tugi wa Ngai muingi biu urugamitio hau ndureke kunyitiria andu geni me haha manyite ogeni na ingi biu ni tureke tukwanyite nawe mwena waku manyite tuthiite kure na ikuru orokarau ri twina Mission South gwicira njira wira mwega Jeff rucio oke uhiki FGCK orokarau no wetwo ni thoguo uhiki rucio ni etwo ni thoguo ni ithe wa mwita etagwo Mission wa South kuma kure mwena wa orokarau ni ithe nio ku supply Saudi muno kuu koguo ni andu mena indo ndiari karauna nio maroigaga mwathani akimaribaine ni anari makute ni ndu wa Jehova he murata wetu koitagwo Bishop Shege kuma Karatina arega ni akunyita ugeni muno ni ateria kuigwa kiugo kia Ngai he mundu wetagwo Elijah Ngugi Gitau ni ateria kuigwa kiugo kia Ngai mundu witwo Wili wa Njeri ndukimui ni ndimui ni muini witu ucio na no akura witu gicagi ndikanda ikaraga kuria hot body ikageria kumira nduke Nairobi brother kanjira ni gukwanga niguo njigua njiganire ni acokire biu ni ndiokite guku Nairobi no ririkanaga riri ngiri akirota age thukuru akirota na uniform ni na kwirago ugikarota na uniform ndirenda gwikwate gucokio PO box riu Wili wa Njeri ni my friend na no agiturugamagirira kuu kihio mwiri hota kumwona MC kuu hota kumwona akinira andu Ngai wa gicagi nowe wa tauni ni arathimira gutire gicagi na gutire tauni andu othe ni aitu na tukorwo twi kindu kimwe mundu witwo Paulo Muriithi ni akugeithia kwa mundu witwo Paulo ajira atiri kamutiria igamba ng'ambe kuu niku tinikuo maragitwirorera igamba ng'ombe ni miru na kuria hena andu me hau maraiga meme tune ni aingi muno twina chairman witu wa aini Ben Githae Mundu twina our sister Josephine wa Mujengo twina mundu gwitwo Alice Masharia kwa kairitu gakwa kari ga patron ka CU ya kuria Nips na mundu gwitwo Diba Magi aratwirorera kuria kwa Baiguru Saudi kwĩciti nĩ kwa ani wa iguru aca Saudi nĩ kũrĩ wa iguru ũngĩ ũkoragwo na gũkũ na twendete andũ acio mũno tukamatĩa Ngai wa moyo arau marathima twĩna mũtungatĩri wĩtagwo Alpha Erickson onake nĩ aratwĩrorera twĩna mũtungatĩri wĩtagwo Magi wa kuma kũrĩa Thika Bishop Maina wa UTC no ndĩramuona nĩ ndĩrona wa Power Banana wa Pa arauga endani mũno twĩna mũtungatĩri mũrata witũ wĩtagwo Reverend Kenyatta ũrĩa ũmwe wa Mountain of Peace na nĩ ũrĩte mũno kũrĩa Molem ndimwĩrĩga nĩ harĩ njamba ĩngĩ ĩtagwo mũndũ gwitũ Julius Wanyama Kima onake ndani na rĩu nĩgetha maikare o hau rĩ tamanyite ũgeni ũmaririkanie rĩtwa thank you na kanitha na theme ucoke ũnjikirie ndĩmaririkanie kaũndũ 1 2 tuthiĩ na mbere sawa ni njitagwo mũtungatĩri Ann wa Lawrence na ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa tha cia Ngai ndĩ mũhonoku na ũndũ wa ũtugi wake akanginyanĩria gũkorwo ndĩ mĩtambo-inĩ ĩno ya Kameme TV ũtukũ ũyũ mwega ũrĩa Ngai witũ aharĩrĩirie ti therũ ũyũ nĩ mũbango wa baba gwĩtĩkĩria niĩ njũke na nĩgetha ngorwo ngĩgayana kiugo nawe na mbere nene ngwĩre hunjagie kũrĩa Umoja 3 na nĩ harĩa o main stage wona waingĩra na barabara ĩyo ya main stage turn left your first turn on the left twĩ thutha wa matuka ma mbere ũgũka nginya mũico ũkore kanitha wa Emmanuel Exploit Center kũrĩa hunjagia na kũrĩa tũrahingia miaka 3 Sunday no ya niguo tugakorwo tugikungwira na ngakunyita ugeni na njira ya mwanya muno makiria ni tondu wa ugoci wa Ngai njokerie Martin tondu ni njui thimu iria ndinayo ndirenda kumera ati ndegwa ciao ni igwitega ndegwa ciao ni igwitega ini ndegwa ciao ni igwitega ona ndigukiria hau gituigue kiugo kiu ndegwa ciao nĩ gwĩtega tathikĩrĩria ũhoro ũcio nĩ ũndenda gũkũririkania we waingĩra mĩtambo-inĩ thaa ici atĩ ndĩna mbia na no wega gũkũririkanagia ngwĩraga
andu aria makoragwo makiria mbeca ici ne makoragwo na uma na ingi ni thimu tumahuragira maga confirm na ngi ni ndimoi ona ndukanaga nao taruo muthi ndatinda Murang'a ni ngutunganaga na mafans maranjira Martin mbeca iria uheanaga ni ndite uguo we wi hau uguo ni ngwira mbeca ndicioi na no guthi thiini wa thimu yaku ukahinya *671 hash ukahinya *671 hash wahinya uguo ugakora box ithathatu thiini wa box ici ithathatu ukahinya imwe hare ha amount wakinya hare ha amount urekera tu ciringi 29 29 peke yake kana wikire 50 kana igana kuringana na hinya waku niguo gutuma utuike millionaire. Oho kwina bonus ya andu 10,000 ithari cikihanda thaa thita kuri na andu 10 marekirirwo mbeca na kwina andu kuhurira thimu ndimorie kana ni mamukira mbeca cio guku gwa Kameme TV. Muthigi wa ruriri riu hatiri ndungi pastor kana Reverend Annie Lawrence ndegwa ciao neigwitega kana in other words neikwihinga ocio ciene ciehinge ini ndira kuigua hau handegwa na kwihinga ciraikiranira harakuoya hena uhoro mwiroreri wa Kameme TV hamwe na Martin wa Janet na bandi yaku yothe kirathimo kuri inyu tondu muri andu ega andu matuhinguragira murango guku ni ndu wa ndungata yothe yanarugama haha ndenda kuoya kanyaga kaitana hunjia kugucokeria ngatho tondu ngianarega nie ni njui mundu naikara mitambo-ini agakorwo guku ni warahunjia ni waraina ni wareka maundu mothe ndarenda andu moke nowe ni uhingurite murango Ngai aguturi na kurathima. Samueli wa keri kuma Samueli wa keri ithathatu ndiguthoma kuma kamuhari kemwe no ni guthoma na hau kianda nyambe heane o ka brief nyambe heane o ka introduction mieri mugwanja ithanduku ria maathani ria itahe aria manathoma maandiko maya ni moya ati ihinda riri kwari na mbara nene muno gatagati ga Israeli Daudi e muthamaki na Samueli wa keri ithathatu ni gatutwara ugithoma na nikathoma gakeigua wega gakikirira hau ona wanjie o ithathatu bado chapter 6 verse 6 tuguthiania ogwe na riu matuko-ini macio ri ithanduku rigitahwo meri mugwanja Martin wanyite hau riatahwo meri mugwanja ri na mwaka uyu tuthiete mieri mugwanja uyu ni wa kanana wanyita haria mweri wa kanana wakinyeire ri Daudi akibanga guthii kuiyira ithanduku ria maathani nigetha aricokie Israeli tondu ona andu aria maritahite ni maremetwo nirio na niria moragiire nginya ngai ciario rikoraga ngai etagwo ya Dagoni rikamiunanga na rigeka maundu mari moru muno magigetie andu a Filisti na a Filisti magigeciria ithanduku riri mekurika atia na hindi Daudi amenyire niri magiite akibanga thabari ya kugira ithanduku ria maathani kwa a Filisti na rigirwo na gitio na ricokio thiini wa kambi kana ricokio thiini wa bururi wa Israeli. Maandiko magatariria makauga uria ahaririirie akihaririria athinjiri akihaririria aini akihaririria ndegwa akihaririria ng'ombe ciria ciathiaga mori cia irathi igitaga iria akihaririria thabari yari nene muno ya gitio kinene muno gia ithanduku ria maathani. Ririkana ithanduku ria maathani riari a symbol ya uhonokania wa Ngai kuma kuria Misiri guka bururi wa Kanani na kwa uguo ithanduku ria maathani hari indo cieritwo ni Ngai cigwo hau thiini na thiini wa indo icio gatagati ka indo icio hari kindu kimwe hari mugate wa iguru uria witagwo mana wari hau thiini mugate wa mana wari hau thiini uhibathitwo nigetha ciana na njiarwa ikonaga na ikagiaga na uira wa mawiko ma Ngai. Fast forward mundu gwitwo Daudi agikita Israeli riothe rikiina rikihuruhagia na hinya wario wothe niguo rikumie mwathani ni undu wa ithanduku ria maathani gucoka no me njira-ini ndirenda uthomere verse 6 thome riu nie thome nie thomera Martin wa Janet thoma muhunjia wakwa kenyone thoma ni Samueli wa keri verse 6 chapter 6 verse 6 yes na riri riria makinyire kihuhiro-ini kia ngano kia Nakoni ndegwa ikihingwo nake Uza agitamburukia guoko akinyitirira ithanduku ria kirikaniro
hena haki thoma mugwanja nendo thome nginya ngwire otige nake mwathani akira Kario ni Uza akimuraga ni undu wa kwagira ithanduku ria kirikano gitio Uza agikwira Uza agikwira o hau hakuhe na ithanduku ria kirikaniro aya ndendo ruge inyanya uthomere kenda nake Daudi agitigira mwathani akiuga atiri riu ri agitwira igitwara ithanduku riri ria kirikaniro gwakwa atia hihi abotige mandiko ri matwira atiriri hau verse 6 hau ambiriria riria makinyire mathiaga makirugamaga kwari na stage na riu barabara ino ya Thika Road kwari na utalii kwari na hari hetagwo Allsops hari na Homeland kana Bruce Spring uthiete oguo ithanduku riri nigetha ricoke mucii niriari na kundu ria thiaga rikirugamagio kana niria thiaga o rigitwara kuringana uria bara yahanaga na mandiko magataririe makuga wega atiriri ati mundu ugwitwo Daudi akinya riria makinyire kihuhiro-ini kia ngano kia Nakoni ndegwa ikihego omenye ti ndegwa imwe ni ndegwa makiria memwe koguo ni ndegwa inya Nakoni ni taku Nakoni ni kereke tuge ni ta hari uguru Isambu riu riria ndegwa ciakinyire ta hauro Isambu ri ndegwa icio ikihego na thiini wa andu aria mari akurora ithanduku riri ria mathanire kwari na muthuri uyu wetagwo Uza na hindi ria ndegwa ciahingirwo ri ageciria tondu ithanduku ni ria inama ri no ateithiririe Ngai muririkane ithanduku riri arugamagirira presence ya Ngai koguo ageciria Ngai ni aragwa ageciria ni agukiria ni agukiria Ngai na hau mandiko makauga atiriri muthuri uyu ugwitwo Uza akiuragwo toikuruke na hau kianda ni wathoma wauga atiriri ati Daudi agicoka akiuria atiriri hihi ithanduku riri riuragite mundu ni nguinukia gwakwa niguo maroria hihi ni nguriinukia gwakwa ari o hau tondu Ngai ni akoragwo na kamubango ahithite thiini wa kimubango ri Ngai tariu no ukorwo wihaririirie maundu manene muno tari utuko wa umuthi mundu gwitumatirwo jetina ujitikirie he mubango uria uma naguo ni kuri uria we ugweciritie na meciria makwa ugukirite rucini ona tutiirega kwaria nie nawe kwaria uira wa ma we have not talked for like 3 weeks tutiaritie ta wiki ithatu no thiini wa mubango waku wa utuko wa umuthi ri Ngai ni ekuwi na ni akubangite ati ona ndathie macakaya our late brother Kagema kuria Bruce Spring ndikunina kuo ndagika 20 tondu ni ukunjita ona ihenya tondu ni nguka tondu no nginya kwindegwa ihingitwo na hindi iyo ndegwa iyo ihingitwo ri ni kurabatarania handu ithanduku ria kirikaniro ringiraririra my God wathani arogocwo na kwa uguo tuko wa umuthi ngwenda tuigue hau kianda nigetha ngurehere ndumiriri yakwa athina mbere hau kianda 10 ni nduthome na ni undu ucio Daudi ndetikirire gutwara ithanduku ria kirikaniro Jerusalem horera akiriruta kuria murimo kwa Filistia guritwaraga ku maguthia Jerusalem direct akurirutite kuu na musafara ume urekererie kana ukinyie ithanduku ria kirikaniro Jerusalem ithanduku ria kirikaniro riuma rieterere ithanduku ria kirikaniro nirikuhaririirio nginya haria riguthie kuigwo no Ngai wa kiriga Ngai uyu watuma ndegwa ihengwo ni ari na kamubango kangi enako araiga atiriri egatire akiritwara akigata Hallelujah. Hallelujah. Ati egatire hau na ihenya akiritwara mucii kwa juga kwau nduge kwa Lawrence nduge wewe nduge kuria riratwaro we nduge gweteritwo riaku hau nduge ithanduku ria mathani kwigatwo mubango Ngai arehe emergency arehe undu wa na ihenya mundu tauma kurathime mundu tauma gutwikire kirathimo mundu tauma kuhurire thimu mundu tauma akuhingurire murango mundu tauma agwiciritie mundu noterega gukwariria Ngai atume ndegwa iyo ihingwo nigetha
My God, stikihingwo. Atiriri. Nĩihingwo. Hau. Ũgĩtuĩka ndegwa cirute indicator. Itwaro kwa Obedi. Cingĩre kwa Obedi Edomu. Obedi Edomu. Nona mũthuri ũcio. Ũrĩa warĩ itũra rĩa Gathu. Abotige. Mũthuri ũcio ndetereire ageni. Rĩu we nĩ ũraimagine President Ruto. Aiga mũsafara wake. Oiga nĩ wambo igire kwa Martin wa Janet. Changamoto kanini. Mũciĩ ũrĩa wĩ hau ti wa Martin wakwa. Ũrĩa wĩ hau nĩ kwa ni wa Lawrence. Nduge gwakwa. Nduge gwaku we. Ũrĩa wĩ hau. Auge atĩrĩrĩ ta tonyai. Guoko kũu kwa right. Na ihenya. Mũciĩ ũcio mũgũkora hau rĩ. Mũciĩ ũcio wa Martin wa Janet rĩ. Mũciĩ ũcio wa nyina wa Shikore. Rĩu nĩ ihinda rĩakwa ndĩ Ngai. Rĩa kũririkana. Tathikĩrĩria etagwo atĩa? Entourage kana ngari icio musafara ucio wothe musafara escort ya thigari iria ciatongoretie ithandũkũ rĩa Maathani na iria ciariumagaritie no thamaki wothe wa Daudi ũgĩtonya kwa mũthuri ũtamenyete atĩ kwĩna ageni mũthuri ũtamenyete nĩ aracererwo nĩ mũthamaki mũthuri waikarĩte tu o ahorerete no Ngai agĩka kĩũndũ gĩa kũmakania hau thome gwake. He mũthuri wikarĩte handũ kona-inĩ ũũ. Atĩrĩrĩ mũthuri. Ngai. Ithandũkũ rĩrĩ rĩrarehwo gwake rĩ. He mũtumia wikarĩte ũũ. Aya mararĩrehe nĩ kũmaka. Mararĩrehe tondũ nĩ mona rĩkĩgwa rĩoraga mũndũ. Mũndũ ũrĩa ũgũthiaga kũrĩnyitĩrĩra rĩ nĩoragwo nĩgetha Daudi akonfirmĩrwo nĩ Ngai atĩ Ngai ndateithagio na Ngai ndanyitagĩrĩrwo. Ngai ndaheagwo support. Ngai ndatiragĩrĩrwo atĩ ndakagwe. Oi, Ngai ndũngĩmũsupport atĩ ndakafail. Asa Ngai ndũngĩmũsupport atĩ nĩ kũgwaga atĩ na nona ithandũkũ rĩrĩ rĩngĩgwa rĩngĩenyũka maita matatũ. Ngai we mwene nĩ arĩ ũhoti wa kwĩnyitĩrĩra. Na tathikĩrĩria ngwĩre mũthuri ũyũ gwĩtwo Obedi Edomu rĩ thutha wa mbarathi thutha wa ndegwa ici kũhĩngwo rĩ gwake gũgĩtonywo na njĩra ya emergency tondũ hau mũthamaki augire turn right igerai gacĩra kau agĩkorio kĩũndũ agĩkorio mũrigo ataharĩrĩirie ona ndarorio kũmũiga ha ona ndarorio nĩ ha ũgũtũhe ona ndarorio tũgũpaki kũ tondũ Ngai witũ mũthenya ũrĩa atua kũrehera mũndũ wake kĩrathimo ndoragia kana nginya wĩna gwa kũiganĩria na githĩ ti maandĩko maugaga atĩrĩrĩ atĩ niĩ nĩ ngũhingũra ndirica cia igũrũ na njite kĩrathimo mũkwaga gwa kũiga rĩtwa Ngai witũ rĩrogocwo mũthuri ũyũ gwĩtwo Obedi Edomu akiona thuri maigĩra akiona makuĩte mũrigo ona ndoĩ nĩ ndũĩ tũthomere hau 11 nĩ 11 ciroiga atĩrĩrĩ narĩo ithandũkũ rĩu rĩa kĩrĩkanĩro rĩgĩikara kũu kwa Obedi Edomu mieri ĩtatũ nake Mwathani akĩrathima Obedi Edomu na mũciĩ wake. Rĩu niĩ ingĩenda gũtaũra nguga atĩrĩrĩ Ngai arĩ na mũbango wa kũrathima Obedi Edomu na kĩrĩa amenyaga atĩ njĩra ĩrĩa akũmũrathima nayo nĩ njĩra ya gũtũma ithandũkũ rĩa Maathani rĩrarĩrĩrio gwake mĩeri ĩtatũ ũndũ ũrĩa nginya mũthamaki we mwene korwo nĩwe woragio ndangĩetĩkĩrĩte korwo nĩwe weragwo assign kuma kwa Filisti rĩũke kwa Obedi Edomu rĩtingĩatonyire no nĩ tondũ Ngai nĩoĩ gũthogothania maũndũ ndamũĩ atĩrĩrĩ matiũyaine ona Ngai ũyũ warehwo ũyũ wa ithandũkũ rĩrĩ rĩa Maathani matiũyaine no within mĩeri ĩtatũ maandĩko maugaga atĩrĩrĩ atĩ mũthuri ũyũ arĩ mũrathime nginya mũthamaki Daudi agakinyĩrwo nĩ ngumo ya irathimo iria Obedi Edomu arathimĩtwo nacio njũkĩte ũtukũ wa ũmũthĩ ta mũnabii gũkũrathĩra ngwĩre atĩrĩrĩ atĩ nĩ kũrĩ na ndegwa ikũhĩngwo ndegwa nĩ irahĩngwo na wona ciarĩkia kũhĩngwo rĩ nĩ gũkũgĩa na emergency turn immediate turn ya irathimo na kĩrĩa Ngai agũkũrehera rĩ matigũkorwo na ũhoti wa gũgũtunya matigũkorwo na ũhoti wa kuga ehie matigũkorwo na ũhoti wa kuga ehie ti ta mũciĩ ũyũ niĩ nyonaga kũndũ kũu nginya ta gũtarĩ ngĩti ona kũrakĩoneka mũciĩ ũcio rĩ ũrakĩo kwa mũthuri
ni kwa muthuri wa itura korwo ni gwa gitonga kugirerwa atiriri gukiamba gukihingurwo gate nigetha itura ingire na mutaratara na mubango ona andu aigua itura retwo gathu no na muthuri ucio nginya gate ndari ni haria ngirwo atiriri akihingurirwo gate gutire kuhingurirwo ni makiritonyia my god yes ogo ni kuga atiriri ikari riu ria kuite ithanduku ria mathanire riathire riingirite ona matiahoire mwene muciĩ rutha rirenda gukora thiini wa ritwa ria Jesu kirathimo kiria Ngai ararehe gwaku ri giguka githererete ta kiguo gitihoyaga rutha rwa gutonya kiguo kiingiraga gikaingira ukona mai oguo kiguo kiingiraga ri turenda kuratha twi mitambo-ini no ya Kameme TV turathire mundu wi bururi wa kuraya turathire mundu wi bururi wa Kenya turathire mundu wi county 47 tukwire atiriri Ngai ucio waririkanire Obedi Edomu na akimutongia within mieri 3 Ngai ucio atoire muoyo na no arathamaka na nginya riu ari o wira-ini undu uria we Ngai witu egwikari ni egutigirira kwi ndegwa ciahingwo na ciahingwo thabari ya kuria iguthiaga igukinya hau iri thiini wa ritwa ria Jesu ni ndirona mundu kugia tu ndegwa ekuite kirathimo no tondu ti gwaku igukaga ri tondu ti gwaku ikurongoreirio ri gwakinya hau tu Ngai athogothanie tu kugie o kiundu gigutuma ndegwa iyo kiria ikururitie itonyie kwa Obedi Edomu itonyie kwa Martin wa Janeti itonyie kwa Pastor wa Lawrence itaithie kwa mutungateri Bishop Maina wa OTC itonyie kwa mutungateri wakwa Ben Githae mundu itonyie guo itonyie we ikira ritwa riaku hau tondu Ngai eno hoti wa ku-order divine appointment uguo ni kuga mundu ari muthini atiriri mundu tondu igwa nginya ithathatu Ngai araiga atia ha ithathatu ha 12 raiga atiriri tathoma nake muthamaki Daudi akigua ati mwathani ni arathimite muci wa Obedi Edomu ona kiria giothe ari nakio ni undu wa ithanduku ria kirikaniro atiriri Martin ria Ngai muthuri ucio ri ari na tugombe koguo akigia indo nyingi ni undu wa ithanduku atiriri muthuri ucio ari na ng'ombe itaciaranaga my god ari na mburi itiaciaraga ari na miti ya makorobia itaciaraga ari na indo ciothe thata itiaciaraga kiria giokire kurehe uingi kiria giokire gucenjia ni presence ino ya Ngai yoka guikara thiini wa mucii wake tareke nguhe hitho imwe kiria gingituma muturire waku ucenjie kiria kingituma Ngai agarure maundu maku no kuhost presence yake kuhost gukoroho gwake thiini wa muturire waku thiini wa maundu maku thiini wa biashara yaku thiini wa mucii waku gatagati-ini gaku na ciana ciaku thiini wa ministry yaku angikorwo he kindu wagirirwo ni gucaria angikorwo he kindu wagirirwo ni kwiririria presence ya Ngai tondu presence iyo ya Ngai in the form of the ark of the covenant iyo niyo yokire kurehe transformation thiini wa muturire wa muthuri uyu gwitwo Obedi Edomu haria hangenagia muno na harangenia muno ri haria hakuhingwo ri hau ni mo Ngai gikuyu kiria gia tene kiugaga nacio ndegwa icio igitega yani o hau tu ikuite ri igitega gukigia na undu watuma ihingicanie maguru igithie kuria iteguthiaga igitega cio ni uranyita ura ndirauga cio cigitega na maguru cio nyene cigitega yani gukigia kahitirafu my god o uri ngithie witega nitari uguo hau urugamite riu ningi nyone wagwa yani gutiri undu Ngai atangi yani gutiri njira Ngai atangi maui hagioka kugegio uria mukweoki maui ruoine na gikeno-ini noke gucerera ngoro iria withuri maui riu hindi iyo ri arorire muthuri ucio akimenya ici ndegwa cingithia irungireirie uyu muthuri ndakaririkanwo uyu ndagateithika cingithia irungireirie kuringana na mubango wa muthamaki Daudi
oyo ndakauma thina-ini nĩ ndĩna ihoya ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe ũranjĩndorera nĩ njũĩ maũndũ mangĩthiĩ ũrĩa mĩbango ya andũ ĩhana we ndũkaririkanwo we mũtũrĩre waku ndũgacenjia we hatirĩ handũ rĩtwa rĩaku rĩkagwetwo we hatirĩ mũrango ũgakũhingũkĩra no nĩ kũrĩ na Ngai matu-inĩ ũrĩa ũingagĩrĩra thabarĩ ya ithandũkũ rĩa maathani rĩkiuma kwa Afilisti rĩgĩthiĩ Isiraeli agatũma ndegwa ihĩngwo nĩgetha kwĩrwo rĩtonyiei kwa nyina wa Shiro rĩtonyiei gwa Pastor Mary rĩtonyiei gwa Pastor John rĩtonyiei kwa mũtungatĩri wakwa Martin wa Janet rĩtonyio kũrĩa ici kũrĩa gwa mũtungatĩri Pastor Ann wa Lawrence ndĩrenda kwaria ta ngũratho ũtukũ wa ũmũthĩ ona kũngĩkorwo ndũharĩrĩirie gũgatũcerera Sunday niĩ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa ũtũmaga ndegwa cihĩngwo na ciahĩngwo itonyaga hau next ciahĩngwo wetagĩrwo ceki itikahĩtũke hau Martin wa Janet ũkahaha tokaha Boulevard na ũke na ihenya tokaha Green na ũke na ihenya tokaha State House na ũke na ihenya tondũ nĩ kũrĩ na kĩndũ kĩa na ihenya kĩoneka my God gwĩ kũndũ gũgũthiagwo nĩ kũrĩ andũ mena raiti ya gũtwarĩrwo ithandũkũ rĩa maathani toguo rĩarĩ raiti rĩthiĩ Jerusalem rĩakĩrĩ rĩa mbere hama rĩarĩ rĩa mbere hama rĩarĩ rĩcarĩrie atumia a kũina nĩ rĩacarĩirio kwaya nĩ rĩharĩrĩirio mwathani thengio nĩ gũka thengio nĩ gwĩtĩkĩra gũtũcokerera no ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ atumia ciothe marĩ maine kwaya iria ciothe ciarĩ cinĩre ithandũkũ rĩu ciatĩrire mũthenya ũcio nĩ tondũ wa Ngai kũririkana mũthuri ũmwe wetagwo Obedi Edomu niĩ njũkire ũtukũ wa ũmũthĩ gũkwĩra Ngai ũtukũ ũyũ na mũthenya ũyũ gũtiramakania kũrĩ ũrĩ ta gũkorwo kwanyu nĩ mũthenya gũkũ gwitũ nĩ ũtukũ niĩ nĩ njũĩ Ngai ena ũhoti wa gũtũma ndegwa ihĩngwo nĩgetha mũrigo ũrĩa ikuĩte wambe ũgũteithie Jehova. Oh my Father, my God. Nĩ kũrĩ na Ngai wĩkaga maũndũ marĩa matangĩhoteka nĩ mũndũ. Ũguo nĩguo mũtungatĩri wakwa Sara wa Kĩmunyi ainire. Ainire yũrĩtwo nĩ roho wa Ngai. Akiuga nĩ ngwanĩrĩra ngoro cia andũ arĩa othe matũire metagĩrĩra Jehova. Mamenye atĩ matikorwo nĩ hinya. Nĩ kũrĩ gũtirĩ hĩndĩ ĩyo magaconoka. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ Ngai nĩ ataimithĩrĩirie ihinda. Nĩ ataimithĩrĩirie mũthenya ũrĩa ithandũkũ rĩa maathani rĩgakorwo thome wa gwaku na matikarĩ hĩtũkie marĩtware kwa neighbor ona korwo nĩ mũthamaki Daudi ũgakorwo narĩo ona korwo nĩ mũmbirarũ ũgakorwo narĩo ona korwo nĩ thũ yaku ĩhokeirwo ona korwo nĩ arĩa matakwendete mũthenya ũcio wakinya kĩrathimo gĩaku no gĩkamenya thome wa gwaku mũthenya wakwa wakinya na ndĩna mani ũgakinya Kayanjererie kĩeha nĩgwahe gĩkeno ningĩ angirie maithori aumbe riri mwega aninĩre rwĩmbo rwa thĩna nyinagerwo Ngai ũcio rĩ hakunya harangenia nĩ atĩrĩrĩ atĩ akĩmũraga nĩ ũndũ wa kwagira ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro gĩtĩo ũguo Ngai ndũndũ atangĩka atĩrĩrĩ no oragane tareke ngwĩre nũgona gatagatĩ haha ndegwa cirahĩngĩrwo na kũrĩa rĩratwarwo nona mũndũ kũgeria kũhana ta ararĩrũnga atĩ rĩtigatonye nĩ kũrĩ mũndũ nĩekweherio tondũ ithandũkũ rĩrĩ hau ndegwa ciahĩngĩirwo rĩ yarĩ signal ya kwĩra Daudi rĩtigakĩre hau rĩtigakĩre kwa Pastor Ann wa Lawrence rĩtigakĩre kwa mũndũ gwĩtwo Martin wa Janet rĩtigakĩre reke rĩtonye rĩa mbere hurũke kuo mĩeri ĩtatũ ndĩrenda kwaria ta mũndũ ũkũratha mĩeri ĩtatũ kuma ũmũthĩ Ngai ũrĩa tũhunjagia tondũ nĩ njũĩ nĩ Ngai wa ma na neka maũndũ ma kũgegania wehe mĩeri ĩtatũ ambĩrĩria kwĩra Mwathani we nĩwe Ngai ũrĩa wekĩire Obedi Edomu we nĩwe Ngai ũrĩa watonyire gwake ũtamũhoete rũtha nĩgetha rĩrĩ kũmenyekane Ngai wa ma na wa maheni nĩ ũrĩkũ Ngai wa Bali na Ngai wa Ibrahimu na Isaka na Jakubu nĩ ũrĩkũ yani Ngai no ake nĩ agĩka wega
nagikauru aroraga mundu agatorio ngi muoyo my god aratinia thabari nigetha ririkane mundu no takwihariirie aratinia iruga ndirenda kuga atiriri ni kuri utugi wa Ngai ukoraga mundu ona utabataraga kwiharirio Ngai agoka tu ni undu wa tha ciake agoka karirikana mucie wanyu agoka karirikana your sister agoka karirikana your brother agoka karirikana bururi witu wa Kenya agoka karirikana atongoria aitu agoka karirikana kanitha wake agoka geka kiundu kiria kingirwo giki tu no Ngai ungihota gwika koratha kana mundu atongete muthamaki akamenya arake mutambura kauga ni ngumo aiguire uria ithanduku ria rimutongetie ritongetie Obedi Edomu na kiria giothe ari nakio ni kuga atiriri muthuri ucio ari na tumaundu tutaumukanaga ari na tugombe tutaumukanaga ari na tuvuri hau tutaumukanaga ari na mucie utari uria watarie no hindi iria presence ya Ngai yaconyire gwake presence ya Ngai my God ni cere gwaku maundu mothe magecenjia na ni thutha wa mieri 3 oyo wetekirire co-host Ngai eno atoi my God how much more us aria tuhonokete na tukamenya hinya wa igongona riria twarutirwo ria mutharaba tukamenya uria Ngai atugurire na thogora munene Obedi Edomu ona ndoi Ngai Obedi Edomu no kuigwa igwire kwagambwo hoi riri ringi akiona musafara ukite utonyetie murigo ataramenya ni murigo muthemba how much more you who is born again oye ine na Ngai oye kuhoya na rikoro no uturie maru omwere mwathani ndegwa iria ikuwete kirathimo giakwa itire na wathani wa muciathi ciena wathani waku Ngai we ni wongituma haria njagirirwo ni gukorwo kuria njagirirwo ni guthie kuria kiria njagirirwo ni gutwika Ngai we ndungireka muthenya mukire Ngai ndangireka muthenya mukire ndangireka makuhituke ona mathaa ndangireka makunyarare ona ndagika ndangireka mauge atiriri ucio ri tutigutindanira nake ucio ni kiainaga ucio ni kiahunjagia ucio aragia ki matire na ihinda riu tondu wathani uria wiho ni ati nginya Ngai ni abeka kiundu he mundu watwarwo mosari tondu wa kuhana tarenda kugiria ndegwa ici ciahingwo itonye na murigo wacio kuria iratonya yani arakua ni kunyitirira ithanduku atiriri tondu Ngai iranyitangirirwo ndungimunyitirira ndungimu advice ndagathi kwa Martin wa Jada ndungimu advice ndagathi kwa Pastor Noah Lawrence ndungimu advice ndagathi kwa Pastor John Pastor James ndagathi kwao ndungimu advice ndagatonye kwa Bishop Mwangi Zakayo ndungimu advice yo mwera kou ndugathie ndungimwira kou gutire gate ndungimwira kou andu akuotia thomu ndungimwira kou andu akuona ni tamagorokaga ndungimutara ndungimuhe senene Ngai ndungimu advice ni tondu we Ngai atua gwika atua na arongoreria gwika kuma o hindi ria ithanduku riu riatahitwo Ngai noi ati makiricokia ni kuri muthuri umwe akaririkana tukoba umuthi ndahoya Ngai utuike muthuri ucio utuike Obedi Edomu wa matuko maya turi na rikorwo Ngai akuririkana na rikorwo Ngai agwikira maundu maria mekagwo na miaka 30 agwikira na miaka 3 na rikorwo Ngai agwikira maundu maria mekagwo na miaka 3 ameke na mieri 3 na rikorwo Ngai agwikira maundu maria mekagwo na mieri 3 agwikira na wiki 3 na rikorwo Ngai aka maundu maria mekagwo na wiki 3 ameke na thiko 3 Ngai ucio nowe uria werirwo atirene ne munabii Elisha rucio thata ici mutu ukauma ndururu horera hau tondu ni tukwariria andu aya ni kuri mundu roiga nima ni atonye gwakwa ni atonye ni ihingo tu ni ihingo tu umuthi tondu gabiacara gakwa ti kega tondu kanitha wako ni maundu mako matiagirite wega oh my God ni ihingo tu ta muthuri ucio wakorirwo ndiramwirorera handu kona-ini muthuri ucio ikarite wakomete ena stress
Ona dawa ona mucio ucio nduri gate utire gate ona jona nyumba karire ya maturubari tokoro nginya yare nyita ona ndire thitima tokoro ya nyititwo una ituge na president ni oka my god atiriri horera ndendo tucokererie na tondu kuri na andu megukwarĩria tukihoya hena andu mekwenda muhoye hamwe hena andu maragerera ruo taru hena andu marahoiga mwathani cera gwakwa ni ndiramenya ni gwi turathie buriki tamaririkanie namba yaku ya thimu mahe namba yaku ya thimu ni 0722 yes 71 32 31 shokera 0722 71 32 31 Jona pastor wa Mumenya ayo mitambo-ini arauga atia ni tukumucokereria tumutambure na ni ukiwi ena kaundu enako haya guku ni Kameme TV muthigi wa ruriri twina Reverend Annie Lawrence thiini wa Kameme TV muthigi wa ruriri kiugo kiega kiria aratwariria muthenya wa umuthi ati ndegwa ni kuhingwo ndegwa ni kwihingicania maguru na hau handegwa he mundu kumenyitirira na gatagati ka umunyite akue ingire gwaku we guti undu Ngai atangika ndira tugithie break no wega tuthie tucokererie na ndagika citigarite tuine nyimbo 2-3 nake Annie Lawrence acokererie riu arekerie Samuel ya Kameme TV muthegi wa ruri tuguka Kameme TV. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward the legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Ladies and gentlemen, karibu kwa vibe genje za Kenya. Hizi ni zetu. Beba kwa zile shaglasi uchapa ndio fobi jipe na watu wa moke Pia usisahau kuna ile uaga ni zufala umbwakni yenye inabamba raia. TikTok ama uende jehanamu. Niende jehanamu samaki ya matope. Hapa ndio home za madogo ambazo zina donjo, yani sherehe ni sheria na sherehe ni lazima. Naambiaje? Ndio ile place wa Kenya hutambulika ni wa Kenya. Tunasemaje? Karibu milele 100% Kenya. Zetu baba. Buda iko loud 100% Kenyan. Tunawakilisha milele. Ukiraga mara agete nyina gutigirira o mundu ni mathero bosho wake wa o muthenya. Matua ma biashara yaku matigekwa ni mwihumbi thuti uturaga ofici na ndareka stoko kenda cia utuku. Homuka ni ya murimi wa kawaida uria ukagira tene na nyingi uria wambagiriria biashara yake na muigana wa mbeca nini. Mwambĩrĩrio tukahũra cabi na ciĩgiĩ ũrĩa tũngĩhũthĩra wara na ũgĩ wa igũrũ kwambĩrĩria biacara, naguo wa kerĩ tukarika kũrora ũrĩa tũngĩambĩka biacara na icoka nini nĩkĩo kĩgĩna kĩnini. Na niĩ ngagũtereba o kuma wa gatatũ nginya wa gatano tukarunga ciĩgiĩ kwandandũra biacara, kumatha uboco nenda-inĩ na nyingĩ tukainĩkĩrĩria kiumia na kũmenya magwa na mariũka ma biacara. Turiukaga kioski-inĩ gĩaku, saruni-inĩ yaku, haria uthondekagira thimu ciaku na biacara yaku o yothe. Muonjoria ũmwe, Mũkenya wa ma, rũgendo rwa ma,
gutire kugemereria nyitinagira nanie wa Kareithi nanie wa Ngari wa Njenga goko gwa Kameme TV kigera bega thinashara nginyagia thaa imwe cia hwaini thiini wa tabarira ya humuka gaka ni gaturu ka wonjoria Gũkũ nĩ gwa Kameme TV mũthingi wa rũrĩrĩ nĩ ĩno nĩ tabarĩra ya Kameme Kĩgoco Friday na tũrathi na mbere na kũgoca rĩrĩ nĩrĩo ithaa rĩa mũico tondũ tũgũkorwo tũkĩhinga tabarĩra ĩno o thaa mũgwanja na nĩ thengio nĩ ũndũ wa andũ arĩa mambanĩrĩirie na ithuĩ o kwambĩrĩria harĩa thaa 4 o nginya thaa ici cihandĩte thaa 6 na rĩu no thaa ici no mũgĩthiĩte na mbere na ithuĩ na gũtũnyitĩrĩra na andũ arĩa marathimĩtwo nĩ kiugo kĩa Reverend Annie Lawrence asanti sana Ngai amũrathime nĩ tũrona message ĩrĩa ci nyingĩ arĩa me mwena wa YouTube ya Kameme TV Ngai amũrathime na arĩa marĩ mwena wa page cia Kameme TV mũthingi wa rũrĩrĩ arĩa me page-inĩ ya Martin Janet HSC kũu guothe no tũramũkĩra message cianyu arĩa matũtũmĩra message cia kawaru arĩa me TV-inĩ nĩo aingĩ na arĩa silence mataragia mahurukaga hau mũciĩ kwao nĩo aingĩ mũno kĩrĩa mũndũ ũcio ekĩte no kuongerera volume agatũthikĩrĩria Sisiri wa Ngeci Kariuki uraiga amen mwena wa YouTube mũndũ gwĩtwo Ruse wakiuga karibu sana Annie Lawrence thank you mũndũ gwĩtwo Peter Moruga ugakĩnjĩra karibu sana Pastor Annie Lawrence mũndũ gwĩtwo Peter Moruga ugakĩnjĩra powerful message ndegwa nĩ cirahĩngwo thĩinĩ wa life yake mũtũrĩinĩ wake ndegwa no nginya cihĩngwo in Jesus name na nĩma maũndũ mangĩ tũbatie kuga ndegwa icio nĩ ihĩngwo mĩtũrĩre-inĩ itũ live maũndũ-inĩ marĩa tũragerera o mũndũ akageria kwĩhoera maũndũ makagerera ta mũthuri ta ũcio rĩu ngwĩciria ũraikarĩte na ngwĩciria ũkiuga gĩtwo mũthuri nĩ mũndũ arĩ na mĩaka mĩingĩ ona nĩ acereirwo ũkiuga mũndũ etwo mũthuri nĩ mũndũ mũkũrũ we na nĩwageithio nĩ Herodia ũyũ nĩ chair lady wa kanitha ciothe cia AIPCK mĩtambo-inĩ mũno na aranjĩra nĩ mũkenu nĩ message ĩyo yaku mũndũ gwĩtwo Ibu Ndung'u ũyũ athomaga kanitha wa JCM nĩ mũkũrino aranjĩre mĩtambo-inĩ mũno Sami wa gĩthomo atũinagĩra o haha onake aranjĩra nĩ mũrathimĩte mũno na message ĩyo mũndũ gwĩtwo Ruse mĩtambo-inĩ mũno very much na mũndũ gwĩtwo Karo na mũndũ gwĩtwo Dr. Bogwa mwena wa kũrĩa Mombasani na Daudi arĩ kũrĩa Naikuru mĩtambo-inĩ nĩ ngũkwĩrĩte Pastor Jane wa Mũmenya mĩtambo-inĩ na nĩ gũkorwo ũkĩmũtangathĩra igongona rĩrĩa enarĩo nĩguo ndeciria nĩ amweri Ngai 16 hau ũguo Sunday ĩrĩa ĩngĩ nĩ ũkorwo ũgĩtũtarĩria tondũ ndĩrakĩmwona rĩo mĩtambo-inĩ na mũndũ ũrĩtwo Reverend Dan wa Mariam araiga ithuĩ tũtithĩnagio tũteithagio nĩ kiugo kĩa Ngai amen na nĩ kĩega mũno Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega ũguo nĩguo arakwĩra MC Julius wa Nyamakima nĩ mũrathime mũno na akanjĩra say hi Pastor Annie Lawrence Bishop wa Rukemire aye mĩtambo-inĩ na nĩ akũgeithĩtie mũno ndĩna ma Archbishop maingĩ mo mĩtambo-inĩ no nĩ tondũ maikarĩte harĩa magĩgũthikĩrĩria rĩ Ngai ndakĩmarathime na meke maũndũ mega ndĩrakũririkania andũ atĩ thimũ yaku no ĩrĩre rwĩmbo rwa Martin wa Janet arataku makũhũrĩra makaigua rwĩmbo rwĩtagwo Ngai githĩ ndwanduire mwarĩrĩria wakiugo gĩaku nyinage na rwĩmbo Ngai ndũkanareke ngaconoka ndũrĩrĩ itikanoige ndũrĩ hinya rĩu thimũ yaku yahũrĩrwo ĩkaina rwĩmbo rũu ĩkaina kaũndũ kau aigua Martin wa Janet yaina aratare makwendete mũno makĩria makũhũrĩra makaigua thimũ yaku ĩkĩina rwĩmbo rũu na reke ngwĩre ũndũ ũrĩa ũngĩka wĩ cambĩki wakwa niĩ mwene no gũni support na gwĩkĩra rwĩmbo rũu thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku tondũ Ngai nĩ arehire thimũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya rĩu hihinya thimũ yaku star 811 star 49 hash nĩ ndĩ mwanini mhũthũ nĩ star 811 star 49 hash he mũndũ njĩra nĩ ndeng'agĩra ndĩmĩcokere wega star 811 star 49 hash
rwimbo ruingire hau thiini wa thimu-ini yaku arataku makuhurire maruone kana maruigue thiini wa thimu-ini yaku mwerekera wakwa nigetha nake mundu gwitwo Mary Mwangi atunire nyimbo igiri ithatu Pastor Lawrence acokererie na samoni yake. Igithindwa nduire mwaririria bakioya kunyinage na rwimbo Titagwo Martin wa Janet rwimbo ruu rwitagwo Ngai no wanduire mwaririria no ruingire thimu-ini yaku arataku makuhurira makaigua rukiina thiini wa thimu-ini yaku toya thimu yaku thaa ici uhihinye *811 *49 hash oya thimu yaku hihinye *811 *49 hash Ngai ndukanareke ngaconoka *811 *49 hash wikira rwimbo ruu hatiri kindu urarihio oronaki tamakano ko support ministry yakwa ni Martin wa Janet tondu mundu uri ukundanagia tumai onake ni agakurio tumai we shabiki wakwa ndoe thimu yaku hihinye *811 *49 hash Good. Ogwo niguo ureka na ugake tuiko mwe wa supporter wakwa ni Martin wa Janet. Ndira kuririkania shikia ndatha mugwanja ndina muhotani umwe riu gunegereria pesha na andu no marekererwo bonathi thari unario ni ria gatatu kana ria muisho turahinya *671 hash turahinya thimo cito *671 hash ugakora box ithatu kahinya box imwe yayo na wakora box iyo ni gukora ina besha ciringi 100 kana 200 kana 300 oho kwina bonathi andu 10 andu 10 o mundu ciringi 10 ithari ria muico kana ithari ria kurekereria tabarira ndugitengere uhinye ndemo icio ni na ni Martin wa Janet jikirio muhotani haha na andu no marathi na bena gwikirwo bonathi tunegererie nyimbo igiri kana ithatu mundu gwitwo Mary Mwangi twende Yakurire na thogora munene akihoro nĩngaitwo thakame akihoro nĩngaitwo thakame ndĩmũgũre na thakame ndĩmũhithe nene arĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra arĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra Kuinamirira moyanano Maikio mwaki nega yake maonokia Maikio mwaki nega yake maonokia Ndĩmũgũre na thakame ndĩmũhithe nene arĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra arĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra Ajiera tuinoke gwitũ kwega Agwe matigo makĩũria thiĩte kũ Agwe matigo makĩũria thiĩte kũ Ndĩmũgũre na thakame ndĩmũhithe nene arĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra arĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra
ikiri maimera melodi Oraikania igira melodi tunwa Oraikania igira melodi tunwa Demogore nadaka Demoida nene Ariago itakeo kogigea Ariago itakeo kogigea Ajiera tuinoke wito kwega Atoma tiwa makiuria diete Atoma tiwa makiuria diete Demogore nadaka Demoida nene Ariago itakeo kogigea Ariago itakeo kogigea Acio marega kuina merera moyana no Maikio mwaki nega yake maonofia Maikio mwaki nega yake maonofia Demogore nadhakame Demoida nene Ariago itakeo kogigea Ariago itakeo kogigea Monene, Elira, ya no te adiku. Oye, María.
mire mire otemae tondoni akurete oya wale modigu eliera yande adigu ijemarire eliamao mabetolere yao oikagere adugaine. Yakaiwa nabatara irakinarie yeruta irima idera moro eniye kekimoso nekia mama haleluya nitondo nyanyabararetie umaririnde okinyoge auretine ne modani. Haleluya nitondo nyanyabararetie umaririnde okinyoge auretine ne modani. Nekia baba giki ingayura weigoro eni obipo kwati moiga eni moiga nduge okala inyake nakerire tugi wake haleluya tondora thima gore kwenda kike kigosoni kia papa haleluya nitondo nyanyabararetie umaririnde okinyoge auretine ne modani. Tugi wake tondora thima gore kwenda eniye kekimosoni kia papa haleluya nitondo nyanyabararetie umaririnde okinyoge auretine ne modani. Haleluya nitondo nyanyabararetie umaririnde okinyoge auretine ne modani. Yakaiwa nabatara irekirire baba keduta irima idera moro eniye kekimosoni kia papa haleluya nitondo nyanyabararetie umaririnde okinyoge auretine ne modani.
koimate Nete kia kigoro Nakio nikire aire zakayo Kwero meya nekedo kiega Kurida abu na kuribena Madena moka nyona wameo Didetira ibakania siale Saitani onaga ananda mwaki Enete kitu kia kigolo Nakio nikiria ile zakayo Kwero meya nekedo kiega Kurida abu na kuribena Jodire njira ya moyo Akero kemurikiega Ikamutia kinya koimate Enete kitu kia kigoro Nakio nikiria ile zakayo Kwero meya nekedo kiega Kurida abu na kuribena Nadedaya ojikaraye nakinya waku dae ogombe nadore nae teme na teme Teketu kia kigoro Nakio nikiria ile zakayo Kwero meya nekedo kiega Kurida abu na kuribena Irageria we akure gokinya jisosoke Oria nege aririe Korine aku Ozoka kwa madani Oregye Enatuire temwira Enimwire yo Ramaki wa igoro Yokuerie Ondo aremi wa Idimoe Mirango ya igoro Nemeike Matetekagia, aria matetekagia, makio mwakine aria matetekagia, wamegwayo Kiogana ine kia baba, watule kuo Enatuire temwiraga Werire yo, namaki wa igoro Nukuerie, todo aremi wanyu Idimoe, erago ya igoro Nemeike Konywa Kotumia kemwea Wewe yaudi na nemo Samaria Okiwatea Enatuire temwiraga Werire yo Namaki wa igoro Nukuerie Todo aremi wanyu Idimoe Erago ya igoro Nemeike Asante sana gukune kameme Ne Friday Asante sana. Kwantu vilikamata. Asante sana ne Friday njega muno. Feri turagoca Ngai twambiririe o haria thaa 4 cia utuku. Tukiambiririe thaa icio gukiuma mweri 7 wa August. Riu ningi ndirona ni mweri 8 wa August. Ucio towe Ngai. Ura watuma turuge riu muthenya uyu ungi. Mundu gwitu Anichogona kuma Naivasha, asante sana. Mundu gwitu Grace Wabui wakijira Reverend Grace
ya Kefei, tuko pamoja sana. Mudogo yuto Grace James akachira preach it, Reverend Ann Lawrence ako sawa sana. Anwage ithio ni mudogo yuto Miriam Mwangi. Miriam Mwangi ni oraini rebuga weri haribe. Ndagithika muno na agakoro gwitu Sunday. Ni akwa kwanyu Sunday. Yes. Na rajira ena launching mweri 30. Yes. Ni mweri uyu. Ena launching mweri 30 wa Haria Blue Springs. Niguo. Akurino gothe na andu magagithi kunyitirira mwari wa ithaito ucio urakiuga ni ekwiribariba niguo ni eribaribite reke ngwire ni eribaribite heanaga ndumiriri cia ajabu ndakwira na ndumiriri itire riathira aiko yo ni yakwiribariba tajira na tutuire guku twiribaribaga na gutie mundu ri weribariba o mundu akagerio njira ciake mundu agerago yake ona tutie twaigua riri o muini ukana kiundu tamaka na kiundu turawaragia ta gwe mundu gwe kana kindegwa na ihundurwo ni ihengwo kana ni sorry ni ihengwo ihengwo coka ihundurwo kwanja ha kuhingwo na kuhundurwo no haratuma ndakare muno ni kuigua ati nginya Ngai ndari undu atangika nigetha ihundurwo no no cio wageragia kugiria ihundurwo ambire akieherio oye we tiga guthaka na mundu rarathimwo ni Ngai tiga guthaka na mundu Ngai onotereirie kiara gia kumwika wega tiga guthaka na kundu Ngai atumanite tiga guthaka na mubango wa Ngai mandiko maugaga thiini wa Ayubu 42 kamuhari kaigiri Ayubu akirugama akiuga riu nimenyete kuna ati mubango waku ndungigarurwo ni mundu ogwo ni kuga atiriri ogwo Ngai atuite ndegwa ni iri hingo ona wenda ithie itwarite maguru straight twara ati usimenyereire wewe mutika kuhaniririe na mutika we mutika hengwo we guno ndegwa karaini na murore mahiga atire wira ngeiga mukurugamira haha ndegwa ici mutirakira na mwarugama hano ndo wa Martin wa Janet na mwarugama hano ndo hano wa Lawrence Ngai wa iguru gutire gukira ona koro kure muguthiaga kwina dancers mehaririirie nginya ni kurihitwo hema na gukathondekwo kitari mumitaga ki Dome tent na Ephraim taire cia Brandon events iria arehaga nene no na icio arehaga nene na gacoka gekira gacigemia ona koro ni guguthio hathara my god Ngai daramaka kana kwina stage kuhaririirio hari na matawa maria menoka tondu he muthuri taire twikaga kuria Royal Stadium eni ogwo ati twetire mugeni oke ogwo na ni kurihite andu a live streaming na Kameme TV goka live na Kameme TV goka live Ngai renda kumenya mau na daramaka my god tondu hena muthuri mukuru hena muthuri wahitukirwo ni kimera hena muthuri wahitukirwo ni utugi wa Ngai riria ari mwanake mandiko matiugaga ati gwatonyirwo kwa mwanake kurerwo kwa muthuri hau niho ngwendaga muno ogwetwo Obed Edom ni kuga muthuri ucio ri andu itura riu ri ni mamuroraga na maitho ma uyu ni agikura akura uguo atari kindu akura uguo agithiaga maguru ta nyamu ni ari na ciana hihi ona tutimenya kari nacio no nginya na ciana tondu akiri na mucie no muthuri uyu ri akura uguo mucie utari gate akura uguo tara muthuri wathukumaga Nairobi riu ni akura uguo na ndari kindu mucie ucio nduri nginya kagombe kangikamo mucie ucio mikorobia ni ria ya njamba gutiri uciaraga mucie ucio thara urutaga muthuka uigana kana ka miaka iri tondu ni kuri nginya tiri ukoragwo tiri ucio wina kirumi ati ona wahandwo kindu gutiri kindu kirakura mbembe ithukaga cigana kana ka mwaka no ni atiriri muthenya ugikia na Ngai akihaririria ati ona mageria ona muthamaki abanga ona korwo na musafara musafara ucio ndugakira thome wa mundu gwitwo Obed Edom ikicamia iniri atiriri kirathimo giakwa kirathimo giakwa Ngai no agere njira o yothe angĩenda kũgera bata nĩ kĩnginyĩre na ningĩ nĩoĩ mũromo wa gwakwa tondũ ona ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra thome rĩ ndwahĩngĩcanirio ti wa neighbor
Ni wa Martin wa Janet. My God. Ni wa Anwar. Ni higwo. Ni wa nyina wa Siku. Ciahingirwo hau. Kiria gikuitwo gitiare githi gikaurwo kungi. Kiare githi gikaurwo ni mundu uyu urajindorera. Tondu ni kuri hindi Ngai akinyagia ihinda. We na hinya wake no hoti wake. Akauga aria mana kuhitukia kirathimo. Omothe matingikihitukia. Omothe matingikugarurira. Agatutiu ni kuri andu magaruragira mundu. Agagotire mundu wanahurirwo gathimo eteirwo wira. Gukaga gukia ugithiaga wira ucio. Ugakorwo gatagati-ini ka haria thimu ihurirwo na haria uguthiagira wira ni kuhundurirwo ukahundurwo thimu ikahundurwo thimu mahunduragirwo bara ni mahunduragirwo no rita riri Ngai ni ehitite ati urio kugeria gutira ithanduku riu ria mathani na kuu ndina mitererorete kuu agerie kuritira no gukue gukua ogwo niguo Ngai ehitite na ndirenda gukwira atiriri mwiroreri wakwa ni mundu otari kiene ni muthuri utari wa mbiraru ndaraganwo muno ndari na ritwa inene arerwa ikarite handu oi kurerwa atiriri gugituika gutonyo tu rihundurwo tu ritonyo kwa Obed-Edomu muthuri nginya utari na gitio muthamaki ndatinda akimuhoya rutha muthamaki ndatinda akimuria atiriri no wekuo no tutonye nio yatindaga ku nio yatiriri muthuri ucio ndai kundu kungethi atererete kago hau akaumira mugunda agathi mugunda agacoka hau nja agacuria tugambuti na kabuti ringi ni macani atuaga ona matwaraga guthima ni mutumia utwaraga ringi ni ciana iratwara tondu we ni ageire kiene tondu we ni ageire mwihoko no utuko wa umuthe ni kuri na Ngai urariukia mwihoko wa mundu na Ngai akiriukia mwihoko waku ri gutira makania nowe na kirathimo kiu ona korwo ni muthamaki wa bururi Ngai noe kumwatha Ngai ni kumwatha Ngai ni akomwatha na Ngai atua gwathana gotire gukararia ihinda riu Daudi ona akionire akirora akiona riri riroraga andu ndingitwara Jerusalem. My God. Niahota guthi gutunina niahota guthi kunina andu othe no ti kunina na riariri ninane ni muthuri waroretwo ni Ngai akoneka mwihoko wake ni muthiru na riu no nginya muthuri uyu ndimuririkane na tondu enjira-ini ya haria ithanduku ria mathani rirahitukira nie ni ngutigirira ati ndegwa ni ciahingwo nigetha o hau rikerurire na ritonyo na rigatwo ritonyo kwa muthuri ogwetwo Obed-Edom. Ndirenda woe kiugo giki gigiakwo utuko wa umuthi ni tondu ni kuri Ngai ungituma kiria gigutwaragwo kungi gitwarwo gwaku ni gitwarwo ni giuke kota kiugo ameni we hari ori uge irathimo iria ciekwo mweri uyu wa kanana iria cihaririirio gutwarwo kuraihu riu cikerurirwo gwaku thiine wa ritwa ria Jesu kirathimo kia mweri wa kanana ndirenda witikie ati ndegwa iria ikuite kirathimo kiu no cikuhingwo na ciahingwo ni gwaku ciahingwo iratonya gwaku na rikorwo ni urauga ameni njega na rikorwo ni uretikia Ngai tondu matuko-ini macio ri angikorwo ni ekire Obed-Edomu ri ewe wetikitie morio Jesu Kristo uria wakuire agithikwo na akiriuka mo ucio watukwiriire ucio watureheire thogora ucio ni undu wake twamukagira utugi wa gwika maundu ni tondu ithuĩ no tuhote gwika maundu mothe thiine wa Kristo Jesu uria tuhotithagia ithuĩ umuthi uyu ri ni turi na kiraniro ni turi na kirigiriro kinene ni turi na kiraniro kinene muno tuhetwo na riu thiine wa kiraniro kiu ri utuko wa umuthi njukire gugwikira hinya ngwire Ngai ndariganirwo niwe tagukorwo ikarite njira-ini ya irathimo wonago andu mahituka na ithanduku ria mathani ukauga nie ngaririkanwo ri nie ngahingura wonaga andu na makaritu nie ngahingura nari kabiacara ri ngahingura nari ona kamutumba ri ona ndaga kwendia nguo njeru na rikorwo Ngai andirikana nie ngauma gicagithie Nairobi tandu aria ngiri nie ngauma Kenya thie bururi wa America ri nie ngauma Kenya thie Saudi Arabia ngarute wira ri na rikorwo Ngai wahingurira njira na rikorwo wandwara Qatar na rikorwo wandwara Saudia na rikorwo wandwara
wadora bururi wa Europe na rikoro wadora Germany na rikoro wadora UK ne kuri andu mena mahoya utuko wa umuthi ne kuri andu marauga atiriri nie ndina matanya ma Ngai kundirikana na rikoro Ngai wetikira ndegwa iria ikuwite tigiti wakwa wa ndege ehengwa nigetha ndiwone na rikoro Ngai wetikira ndegwa iria ikuwite kia giakwa haria njagirirwo ni gwaka nyumba yakwa woi mwathani ni ngurire woi Ngai kayo tonaga miaka yakwa ni yathie ko tonaga miaka yakwa ni miingi muthuri uyu gwitwo Obedi-Edomu Ngai ni amuonaga Ngai ni amuroraga Ngai ni amucuthagiriria Ngai ni amenyaga ihinda riake ni ithiu muno na ni amenyaga no mieri 3 tu akahuthira nigetha agarure muturire wa muthuri uyu kwenda kwaria ta mundu ukuratha tuko wa umuthi kirathimo kiria kionekaga na thuko 3 Ngai witu arokuhe na mathaa 3 kirathimo kiria kionekaga na wiki 3 Ngai witu arokuhe na thiko 3 kirathimo kia mieri 3 arokuhe na wiki 3 kirathimo kia miaka 3 arokune na mieri 3 thiine wa ritwa ria Jesu wa Nazarethi reke ngwire utugi uceraga na ciugo ciarekererio ithiaga kumba maundu ithiaga kugucia maundu ithiaga go program maundu thiine wa thi ya kiroho ni kuga atiriri utuko wa umuthi Ngai witu andumire njuke ni tondu umuthi gutire na Filisti na gutire na kundu ithanduku ri kugerera physically no thiine wa thi ya kiroho ri ni kuri na maundu marekika ni kuri na kundu Ngai aratuma andu aria matekuhaririirie gugutwikira kirathimo au ndiraigua tari gakwa andu aria matakuhaririirie kundwikira kirathimo ona Sunday Ngai witu uria turaga tene na tene arotuma ndegwa icio ihengwo na ihundurwo ikahingirwo o haria nona o haria umoja 3 nona hau na irugame hau uguo na cingire itonye uguo oigwe mundu akwira atiri ni ona ndiguka ni Martin wa Janet wanjita ni Martin wa Janet wa nguma niwe wanjira tuke ni ona ndiguka no ni ngania wa ngua ni ona ndiguka ni kuigwa ndaigwa kameme-ini ndaigwa Kameme TV ni ndigukaga ni murata wakwa aranjiriria atiriri hena mutungatiri tubatie guthi kurugama nake ni tondu ni kuri Ngai utumaga ndegwa ihingo ndahoya ta munabii wa Ngai utuko ma kuria guothe kirathimo giaku kiri kirokerorera gwaku kurogia ndegwa iria igikuwite ingihingwo nigetha itonye kirathimo thiini wa ritwa ria Jesu ndira tuhoye to mathaa ni guthie mathiite tukiinikagiriria tukuinithio ni mundu gwitwo Tabi worship cia nyimbo ta igiri ugu 3 kana igiri nigetha tuhoye na tuhoere andu acio njitikiria ndi mahe namba yakwa ringi nikio ndirenda uguo umahe namba yaku ya thimu na njike ukaurenda twike karibu 0722 713231 na beo no tuhoe nawe na twitikanirie ati Ngai witu kuria oe ndegwa iri ni egutuma ihingo irio thome wakwa kuna itonye 0722 713231 haya Chui Comedian TV ni yakugeithia mwena wa Karatina na ni njui mwena wa kundugu kiaga andu eri 3 ndingianga ndumiriri ciganona matambure nigetha tuingire worship ya nyimbo icio igire tuhoe ndina mundu gwitwo Charles Jora Charles Jora arauga mitambo-ini kuma Dandora kuria arauga total present thank you so much Evangelist Beatrice Mwangi uria wainaga reke onekane Ngai Beatrice ucio na ni mushirika waku mushirika wakwa na ni mundu murathime ni Ngai ya nitugoka Sunday ni mufati ndio ndari kuonda muonire hewe ndwitagwo Thomas Kimani kuma kuria Gatuanyaga aranjira nake mitambo-ini na ndirona andu aingi muno me mitambo-ini he mutumia wa gwitu wa priest mwitagwo Violet mitambo-ini Ngai amurathime muno makiria he murata witu wa kuria US etagwo Grace Nyingi mitambo-ini na hena tungatiri tuhoyaga nao na ningwenda kuhe pole umwe wao uruzire baba wao etagwo mutungatiri Lilian ahunjagia haria Shujaa Mall hau mbere haria ndari mbere
niho ahunjagia na hau niho akite kanitha na baba wao arari murwaru na ni ahurukire muthenya wa umuthi ndi mahe pole muno makiria atugithia na mbere na kuhe family ya Karangwa Muraya pole ni ndu wa kulose Kagema our dear brother tuge Ngai wa moya thina mbere na kumumiriria na kumuhe thayo ni tondu ni mwihokeku. Amen. Yes. Haya, tutigitie ndagika nini muno nigetha tume ndagika cigukinya 17 uguo na nicio tukwina worship cia nyimbo igire. Oho ni ngwenda kumaririkania ndagika icio itigarite ndimere ati kwina besha ngomanegereria nigetha tukorwo tukiuma na turahinya thimo citu *671# weka uguo ni uramukira besha ndagika icio itigarite geria munyaka ucio nigetha ngorwo ngikunengereria besha wita muhotani witu korwo gikirirwo besha ugura hinya *671# box igakoshi thathatũ ni nani Martin wa Janet igakunengereria besha icio uguo geria munyaka ucio na kwina bonus ndagika icio itigarite bado kuri na bonus cia andu 10 na ni njui tinde kumwikirira andu uguo we utageretie munyaka ta umugerie tha icio ndagika icio nigetha nani Martin wa Janet ngoro ngikunengereria na nigirire arata kwa ndakimera inywe mwendete wini wakwa muthenya wa Sunday twikuria Bethlehem Juda ni tugakorwo tukiruguria nyimbo ithatu moto sana turacieta 3 in 1. 3 in 1 ni kuga ati ni nyimbo cirainwo ndagika 17 hatari kuhumuka rwimbo tu kigosho goka na twarafa no woka na twarafa ni tondu wa video tondu tugakorwo tugishoot muthenya ucio nigetha twike video nigetha iroragirwo kuria YouTube ikirorerwo TV ni nayo kamirorera riu tugakorwo tukimeshutira kanitha-ini uria Peter wa Gatanga ahunjagia kuria witeithie kanitha wa Bethsaida kana kanitha wa Migate. Riu ugoka muthenya wa Sunday tukambiriria igongona riu officially thaa 8 na ni mathaa 3 ugoka wi mucerere ndugatukora ni tondu ti the whole day ugo ni kwambiriria mathaa 3 mano uguo tugakorwo tukiumagara na turikitie wira ucio uguo we muini we wendete uini wakwa we murata wakwa tugacemania haria witeithie kwa mtume Peter wa Gatanga. Haya ndiria menyithio ni producer ndimaririkania hora wikira skiza na no wega nguririkanie we waigira mitambo-ini thaa ici kana we thimo yaku ni hindi wamenyita na guoko na ndukuiguite Martin wa Janet akiaria uhoro uyu ngakwira ati rwimbo rwitagwo Ngai ni wanduire mwaririria no ruingire thiini wa thimo yaku ukihihinya thimo ino kana ukihihinya ndemwe ici cikoragwo thimo-ini ugacihihinya hari ha *811*49# ukahinya *811*49# weka uguo ukona rwimbo rwaigira thiini wa thimu-ini yaku na woneka message gakwira we successful no warikia kwamukira rwimbo ruu na rataku no ukorwo magikuhurira makaroigwa rukiina thiini wa thimu-ini yaku kana thiini wa matu-ini maku magakorwo makiroigwa uguo mwerekera wakwa ndukimonererie tuine nyimbo icio igiri tuhoe igithindwa nduire mwaririria bakioya kunyinage na rwimbo Kitagwo Martin wa Janet rwimbo ruu rwitagwo Ngai ni wanduire mwaririria no ruigire thimu-ini yaku arata aku makuhurira makaigwa rukiina thiini wa thimu-ini yaku toya thimu yaku thaa ici uhihinye *811*49# oya thimu yaku hihinye *811*49# Ngai ndukanareke ngaconoka *811*49# wikira rwimbo ruu hatiri kindu urarihio oronaki tamakano ko support ministry yakwa ni Martin wa Janet tondu mundu uri ukundanagia tumai onake ni agakurio tumai we shabiki wakwa ndoe thimu yaku hihinye *811*49# Good. Ogo niguo tureka na ni wageithio ni muheshimu wa Garoia Junior wa kuma kuria Subukia MP incoming MP. Microphone yaku ni horirio ndiramenya horirio ni gitumi kiriku. Thank you muheshimu wa Garoia Junior.
Twende.
uguo niguo tugutiga twakwira ati arata aku no macenjie Yes. no Ngai witũ ndangĩcenjia na ndangiuga ndegwa ici tikũingĩrio gwaku ithandũkũ rĩtikũingĩrio gwaku wega ndũkũingĩrio gwaku tondũ we Ngai ndacenjagia nĩ tondũ ndarorire mũthuri ũcio ndarorire mũciĩ wake onawe wĩ hau ũguo Ngai ndekũrora ruo rũrĩa ũragerera wahota gũkorwo wĩna ironda nyingĩ ngoro maithori ũkoretwo ũkĩrĩra ndungata ya Ngai Annie Lawrence nyoka na kiugo kĩa hinya atĩ ndegwa nĩ ikũhũndũrwo na nĩ ikũhĩngwo na gũtirĩ mũndũ no mũkũgiria ndegwa ĩyo ĩhĩngwo kana ĩhũndũrwo na rĩo ithandũkũ rĩa maathani rĩage gũthiĩ kũrĩa rĩgũthiaga ithandũkũ rĩa wega waku rĩage gũthiĩ kũrĩa rĩgũthiaga rĩage gũtwarwo Jerusalemu rĩtwarwo gwaku na thutha wa ndukũ ithatũ thutha wa mĩeri ĩtatũ maũndũ magĩre no nĩ atĩ nĩ aratha mĩeri ĩtatũ ndukũ ithatũ maũndũ maku no macenjie wiki ithatũ maũndũ maku no macenjie ndukũ igĩrĩ maũndũ maku no macenjie tondũ Ngai ekaga ũndũ na igaga mũthenya ũmwe harĩ Ngai nĩ mĩthenya harĩ mũthenya 1000 nĩ mũthenya ũmwe harĩ Ngai ĩtĩkia maũndũ maya Ngai witũ no eke na rũciũ no ũrute wĩra ani nĩ ngoro tware mbere ya Ngai hoere mũroreri wĩ haha mũndũ ũraigua atĩ niwe warĩria niwe watonywo nĩ kiugo kĩu na nĩ njũĩ mũthenya ũmwe wa mũthenya nĩ agakũhũrĩra thimũ na akũrutĩre wĩra reke tũhoe nĩ twanyiha mũno ithe witũ wa matu-inĩ we Ngai wa Ibrahimu na Isaka na Jakubu Ngai ũrĩa warĩ kuo nĩwe wĩ kuo na nowe ũgakorwo kuo rũciũ ona tene na tene tũgũgũtĩa mũno Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe mweke wa gũka kwaria ndeto ciaku tondũ ciugo ici twaria Mwathani nĩ ciugo igĩthomwo no rĩrĩa Roho waku Mũtheru atonya thĩinĩ wa mĩhũmũ na acihe hinya na atũma Ngai wa matu-inĩ ciguĩke nĩ matũma andũ aku Mwathani nĩ kũrĩ maũndũ mekĩkaga thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho tũgũgũcokeria ngatho nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa ũbangaga imera na mahinda maandĩko maugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 2:21 that you ordain seasons and times na Mwathani we nĩwe wakinyĩirie Obedi-Edomu kĩmera gĩake ona kuona atĩ we mwene ona Daudi ndoĩ atĩ akinya thome wake no nginya ndegwa ihĩngwo na icoke iciunithĩrio kwa mũthuri ũyũ warĩ mũikangio matukũ Mwathani nĩ kũrĩ maũndũ maitũ maikangĩtie matukũ nĩ kũrĩ maũndũ Ngai twanagweterera ihinda inene mũno Ngai nĩ kũrĩ kũndũ Mwathani tuonaga totagatũcerera nĩ kũrĩ maũndũ watwĩrĩire Jehova Ngai witũ na nĩ tũgwetereire ihinda inene mũno Ngai ũndũ ũmwe tũgũgũthaitha nĩ atĩrĩrĩ Mwathani ndũkareke ithandũkũ rĩa Mwathani rĩcoke Jerusalemu tũtarĩ aririkane ndũkae kũreka tũrũgĩrĩrwo nĩ ũtugi waku ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ mweri ũyũ wa kanana ndahoya ta ndungata yaku ndũkae kũreka wega waku Ngai witũ hĩtũkie andũ aku ndũkae kũreka mũthamaki mũũru ahĩtũkie ndegwa thome wa gwitũ Mwathani nĩ tũĩ Ngai we nĩwe wakocire ndegwa ici kũhĩngwo ona ũtukũ ũyũ nĩ tũĩ atĩrĩrĩ Mwathani kĩrĩa gĩothe ũreta ndegwa mĩtũrĩre-inĩ itũ andũ arĩa mena ũhoti wa gũtũkuĩra kĩrathimo na hihi matingĩhota gũtũrehera direct no nginya gwĩkĩke ũndũ matonye Mwathani nĩ tũĩ atĩ nĩ kũrĩ maũndũ ũreka guoko gwaku kwĩna hinya na kwĩna ũhoti na nĩ twagũthaitha atĩrĩrĩ Mwathani na ũndũ wa tha ciaku Ngai warĩa marĩ muoyo ndũkae gwĩtĩkĩra tũhĩtũkwo nĩ kĩmera na ihinda ritũ he mũndũ wĩ haha Mwathani ũrauga nĩ akũrĩte arauga maũndũ make Mwathani nĩ maikangio matukũ biacara yake ti njega kĩhiko gĩake ti kĩega akoretwe mũrwaru mĩaka mĩingĩ we Ngai waririkanire Obedi-Edomu ririkana mũthuri ũyũ na mũtumia ũyũ ririkana mwana ũyũ ririkana mũciari ũyũ ririkana itũra rĩrĩ Ngai wa bũrũri wa Kenya ririkana Kenya ririkana atongoria itũ Mwathani ririkana Jehova Ngai wa matu-inĩ kuma president kinya MCA Jehova Ngai witũ na honge ciothe cia thirikari twaria thayũ bũrũri witũ maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo Kenya ihinda-inĩ ta rĩrĩ Jehova Ngai twatangatha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu atĩ tũtikahĩtũkwo nĩ mĩeke itũ rĩngĩ ta aikari a bũrũri ũyũ na
aciarwo a bũrũri ũyũ wa Kenya. Ndahoera Kameme Mwathani, ndahoya ũroreka ndegwa iria cikuĩte kĩrathimo gĩa station ĩno irohĩngwo na nĩgetha kĩrathimo kĩu Mwathani kĩmakinyĩre, hamwe na aruti wĩra othe, hamwe na bandi ĩno ya Martin na Martin wa Janet, hamwe na family yake. Kĩrathimo gĩaku Ngai gĩkinyĩre mwĩroreri witũ harĩa hothe arĩ, o hamwe na aruti wĩra na camera persons na andũ arĩa othe mauma programu-inĩ ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Mwana ona Roho Mũtheru. Amen. Thank you Annie. Ririkanie mwĩroreri namba yaku ya thimũ. Nĩ kũmũririkania namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 0722 713231 0722 71 3231. Na ũngĩjĩtĩkĩria Martin wa Janet kamweke gaka ndĩkoe kũnyita mũroreri witũ geni mũthenya wa Sunday. Nĩ ngakena mũno ingĩkarũgamia geni, njũrie nĩ mũgeni ũrĩkũ watũiguire Kameme-inĩ ũtukũ wa ũmũthĩ na ũrũgame wĩ hau. Ngĩkorwo itũra rĩa Umoja 3 Umoja